Ciumia nĩ ithatu mbere ya thukuru kũhingũrwo thutha wa gũkorwo cihingĩtwo kuma mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Na thukuru imwe na imwe mwena wa Kieni ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Nyeri cirerĩkana gũkorwo citiganĩirio na gũtiga aciari na kĩeha gĩa kuona thukuru iria ciana ciao cigathiĩ Januari. Thukuru wa mũthingi wa Ngaring'iro ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmunyũrũ o gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ ũmwe wa thukuru iria mbica yayo cironania mĩako mĩkũrũ ĩrĩa kũringana na aciari a ciana iria ithomagĩra gũkũ yakirwo mĩaka-inĩ ya 70 na nginyagia ũmũthĩ ndĩrĩ yakwo rĩngĩ. No era ĩrĩa ya hĩndĩ ya mũthũngũ cukuru itoĩ thĩinĩ wa Kenya nĩkũ ũngĩonekana cukuru hana atĩa uhano kuma irathi gũkorwo na mĩanya mĩnene iria imwe ithingĩtwo na mabati mwena wa thĩinĩ nginyagia irathi imwe gũkorwo citarĩ nginyagia mĩrango. Ĩno nĩyo mbica ya kũrĩa ciana cibatiĩ gũkorwo cikĩherwo mwĩhoko wa ũtũũro mwega wa rũciũ. Aciari macakaĩte atĩ mahinda-inĩ maya kũrĩ na mũrimũ wa COVID-19 thukuru cikoretwo cikĩharĩrĩria ũrĩa arutwo marĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, no thukuru-inĩ ũyũ maya matironekana gũthingatwo. Koginya mũnene wa bũrũri no akinyĩrwo nĩ ndeto ici no tũmũhoe mũno ake cukuru ĩno ĩronekana nĩ cukuru tondũ ona kwĩna athani gũkĩonekana atĩ ĩno nĩ cukuru ya public ya Ngaring'iro thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ. Ona cukuru cia public ona cukuru cia academy nĩ ciakĩtwo wega gũkĩra cukuru cia public. Mageria makwaranĩria na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ makoretwo makĩringa ihiga no kũringana na aciari nĩ mageretie kungania mbeca meyakĩre thukuru no gũkarema. Aciari aingĩ matirĩ wa gũtwara ciana private, ũguo nĩkĩo tũrahoya mũno korwo kwahoteka cukuru ĩno yakwo yuke ĩtuĩke ya era ĩno tũrĩ ĩtige gũtuĩka ya era ya mbere ya wĩyathi. Na rĩu aciari aya magĩikia makaya kũrĩ mũmbunge wa gũkũ Kanini Kega ũrĩa ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo kũmacenjeria ũthiũ wa thukuru ĩno. Thirikari kũhĩtũkĩra MP to Kanini Kega nĩageria cukuru ĩno amĩake yuke standard ya kĩrĩu tondũ ngĩthiĩ cukuru ta ciana gũkũ Mũrang'a ciakĩtwo na mahiga ona nĩtairwo irarwo. Kũrĩ na thukuru ingĩ gũkũ iria cirĩ na mbica o ta ĩno iria nĩ hamwe na thukuru wa mũthingi wa Kĩahuko, thukuru wa mũthingi wa Kĩria ona thukuru wa mũthingi wa Embaringo. Mbica cia thukuru cikĩonania ta atongoria mwena ũyũ mariganĩirwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo mĩbango-inĩ.